Ngatha ya kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ ndakuona na Jaba Makutano ũranjĩra atĩrĩrĩ, okay, Wamatinga, Senator Wamatinga knows to express things as if they are about to happen, otherwise the show is good. Thank you mũno makĩria mũrũga nĩ gũtarĩria gwaku, nĩ ũhotaga gũtarĩria ndeto ũrĩa itariĩ. Thank you mũno makĩria. Ati haki hii mambo ya SHA, it is so bad. Ũyũ nĩ Shiro Kuba Seeds. Niĩ ndiramenya kĩrĩa gĩatũma uge ũguo. I wish nĩ nĩ wakĩnjĩra the details nĩgetha ngorwo tũkĩaranĩria na mũhecimiwa haha, tondũ mũthĩ tugire tũgũceria SHA rũkũ gũtirĩ tũkũhitha. Ona harĩa kĩratũ kĩratũhihinyĩra no tũkuga. Nĩ ndakuona Kogi wa Nyakahũra, wĩ Nyakahũra kũrĩa Iĩgo Kangĩma, nĩ rũu nĩ rũgongo rwa na kũrĩa gwitũ. Naomi Wambui rũga twĩ hamwe mũno makĩria, pamoja senator wangu. Ũria president ũhoro wa barabara ya Ihithe Ndũnyũ Njerũ na ngwĩciria reke Mau Mau Road. Ĩ, Mau Mau Road. Tondũ nĩwatwĩra kwĩna irakwa cia iria twĩragwo Modagashe na kĩrĩ Mau Mau Road ĩkinyĩte ha? Thengiũ mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo King Car John. Okay, nĩ tondũ wa mahinda no nemwo nĩ gũthoma nyingĩ, no nĩ tũkwaria cia Mau Mau tũtanarĩkia, mũhecimiwa, no nĩ ngwenda tũcoke Kenya nĩ mĩandĩke getha ndikariganĩrwo. No nĩ tũgũcoka harĩa tuma. Wanja wĩ believer wa fair representation. Yes. Na we still feel tũrĩ underrepresented, tũrũgamĩrĩirwo ũrĩa gũtagĩrĩire, kwĩna under representation. Ndeto ĩyo rĩ, nĩ ũrona ta tũkuona ũtheri before mĩaka ĩno 5 ĩthirĩte? Thengi mũno, kĩũria kĩu Maina nĩ kĩega. Among the things iria itũmĩte amwe aitũ makorwo marĩ thirikari-inĩ nĩ kwarĩria maũndũ macio, na nĩ ngwenda gũtarĩria andũ aitũ atĩ ona rĩrĩa twathiĩ ũthoni, tondũ mũgĩkũyũ gũtirĩ kĩndũ atĩte ta ũthoni, nĩ tũthiaga tũkamba kuma nja tũkorania andũ acio matũtindĩka atĩa, tũkorania mũthuri ũrĩa ũrarĩria, tondũ ũthoni waragio no mũndũ ũmwe rĩ, mũthuri ũyũ tũkamũria tondũ metia gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ rĩ, na mũhĩrĩga wao tiguo ugĩte tũkũrũtemera ha. Ona rĩu njuge amwe aitũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũregere thirikari-inĩ tondũ nĩ harĩ negotiation nyingĩ. Maina, politics is a game of interest, give and take. You negotiate, ũgathiĩ ũkabagaini na rĩu tongwĩre ta mũndũ ũcio woria ũhoro wa Ihithe Ndũnyũ Njerũ. Among the things that we negotiated, na nĩ ngwenda ndarĩrie gĩtigithũkani kĩa barabara ici Modagashe na kĩ arrangement ya gũciruta nĩ totally different. Barabara cia Mau Mau Road ciathondekagwo under exchequer ya Kenya. Ici ingĩ Modagashe irathondekirwo under financing ya Chinese government. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, model itũ ya financing no nginya tũ exchequer nĩ tũ fiscal space ĩrĩa tũrarĩ nayo, na haha no nginya tũcokerie president ngatho tondũ for the first time in the history of this country, and again andũ arĩa marandĩka mitandaoni marore, inflation nĩ tũmĩcoketie thĩ to under 4%. Nobody is going to tell you that that is the reality. No nĩ atĩrĩrĩ, barabara ici cia Ndũnyũ Ithe Ndũnyũ Njerũ rĩ, nigetha ihote gwakĩka rĩ, no nginya physical space itũ ĩkorwo nĩ improvete, which of course gradually, ta rĩu ũngĩthiĩ Kiambu nĩ irakwo, ũngĩthiĩ Murang'a nĩ ciambĩrĩirie, ona ũngĩthiĩ ta rĩu ta Nyĩrĩ tetũ nĩ ũrona nĩ ma contract nĩ mambĩrĩirie gũcoka site, tondũ twathire tũkĩheana barabara pending bill ciako ciarĩ 700 billion iria ikoretwo ikĩrĩhwo gradually. Having said that, njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ angĩkorwo tũrauga tũtikongererwo magoti rĩ, na nĩ tũrenda twakĩrwo barabara rĩ, na tũrenda barabara citũ ituĩke tolled, every road you construct this year, next year ĩkoragwo ĩrĩ current expenditure. Gĩtũmi nĩ kĩ? No nginya wandĩke mũndũ wa kũmĩtũgũta, mũndũ wa kũmĩcokereria rangi, mũndũ wa gũthinga pothole. Mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa mathiaga, bũrũri ta Switzerland ũrĩ bara network, kana ta Germany wĩ network njega mũno, ũngĩthiĩ barabara nyingĩ ciao nĩ tolled. Gĩtũmi nĩ kĩ? The user pay principle. Maina, nĩkĩ gĩgũtũma we gũtuĩke atĩ igoti rĩrĩa warengwo kana mwanake igoti rĩrĩa arengwo na ngari yake aumaga haha Thika Road agoka haha obici ahũthagĩra barabara kilomita 10, no nĩ ũrenda igoti rĩake rĩthondeke barabara kilomita 80 rĩrĩa atahũthagĩra? Tũkauga atĩrĩ, the user pay principle, kana thĩinĩ wa pollution twĩtaga, wa environment twĩtaga polluter pay principle. We korwo wĩna ngari 10 irahũthĩra barabara o mũthenya o mũthenya, ũrĩhe mbeca nyingaingĩ. Fuel levy nĩ ĩgeragia gũteithia ũguo, no nĩ atĩrĩrĩ, fuel levy nayo nĩ ũndũ wa gwaka barabara iria ingĩ njerũ iroka, no nĩ ũndũ wa kũ maintain ciĩ nacio rĩ, twambĩrie tolling principle, which is the principle that is applied across the world. Twĩũrie atĩrĩrĩ, nĩ raithi we kũgũra shock absorber o mweri o mweri, kana nĩ raithi gũkoragwo ũthondekeirwo barabara njega ũkarĩhaga gakuota ka kĩrĩa ũngĩagũra shock absorber nako? Tiga nĩ gũtuĩka tũratuĩka tũrahũra mũndũ ũyũ gwĩtwo president tondũ etagwo rĩtwa rĩngĩ na tondũ etagwo Kĩmani kana Chege kana Mwangi. Maũndũ marĩa aroiga nĩ maũndũ mega. Maina, wanjũria atĩrĩrĩ, tũkũ make sure atĩa maũndũ maya nĩ ma happen kahinda-inĩ gaitũ? Wa mbere, we must create goodwill. Goodwill ya kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa Matinga tondũ ngũingĩra, for example, kĩama kĩa ODM rĩ, rĩrĩa ODM ĩracira maũndũ mao tondũ wa Matinga arĩ hau rĩ, ndĩciraga maũndũ ma gwitũ. No Maina twa mahĩtia ma kũingĩra kĩama kĩmwe ningĩ tambũri ũrĩa tũtũrĩte twĩkĩte maũndũ maitũ tũgĩcirĩrwo tũtikamenya. Wa mũico, niĩ ndarora rĩ, mathĩna marĩa twĩ namo ti mathĩna maingĩ, nĩ mathĩna tũngĩ solve. Waria ũhoro wa thitima coverage, ta rĩu ta gwitũ Nyĩrĩ we are at 70, almost 80%. PS wa thitima nĩ wa gwitũ. Ũngĩthiĩ kũrĩ kũndũ gũthiĩ ũgakora marĩ at 10%. Ngoiga atĩrĩrĩ, na kũu no Kenya rĩ, ndũreke tware kũndũ guothe ĩ, nĩgetha base ĩno ya gũkũ distribute mũrigo wa kũrĩha thitima rĩ, tũgayane ithuothe. Tondũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũra produce thitima nyingĩ, no tondũ ndĩkĩrĩ mũthithũ rĩ, tũtamĩtware mĩciĩ mĩingĩ, tũrĩrĩhaga andũ anini arĩa connected, thogora ũgathiĩ igũrũ. Tũngĩ connect andũ aingĩ, thogora ũgũcoka thĩ, tondũ nĩ wa distribute fixed cost harĩ andũ aingĩ aingĩ. Maũndũ macio nĩ ngoretwo ngĩtindĩka ta chairman wa energy rĩrĩa ndĩarĩ chairman wa energy, na nĩ maũndũ ndĩrona atĩ maũndũ tũngĩcenjia. No in politics it's a game of give and take, na korwo harĩ mũndũ ũtoretie siasa ĩyo ya give and take, nĩ mũndũ Raila Amolo Odinga. Tũthiaga tũgetha thirikari, magoka makanegotiate kahinda kararĩ ho. Maina, rĩrĩa twarĩ nawe haha, harĩa twĩrĩgaine tũkĩambĩrĩria rĩ, treasury yarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa kwanyu. Ũmũthĩ na mũnjaruo. Ona ndaiguire njaruo ikiuga, tondũ ndĩrathiĩ Homa Bay, ndaiguire ikiuga noti cia ngiri ciĩkĩrwo rangi mũirũ, tondũ ũyũ wa brown nĩ wa Gĩkũyũ. Njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa indo iragayanwo, Maina rĩ, mũndũ ndairaga, na nĩkĩo Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, hiti ĩrĩ kĩnyiria, Maina, ndairaga ngoro. Nĩ tũthiĩ. Ĩkĩnyiria ndĩngĩnora. Ndĩngĩnora. Ĩkĩno ndĩngĩnora. Tũthiĩ tuge atĩ indo ici ikĩarĩrĩrio na ithuĩ tũkarĩa indo citũ handũ harĩkũ. No rĩu rĩ, angĩkorwo ithuĩ mwauga twĩyeherie thirikari-inĩ rĩ, arũme arĩa angĩ, Maina, ta rĩu tondũ kwĩra mawĩra macio 4,000, ti kuga matikwandĩkanwo, tondũ andũ aitũ matina apply, no makwandĩkanwo. No nĩ atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩ twaruta ona kamwe hama-inĩ, ona mũngĩkanyingata kana mũingate ũyũ rĩ, nĩ gagathiĩ. No So, gacoke wĩra. what I'm saying is, andũ nĩ matige kũhũra mũndũ tondũ ti Mũgĩkũyũ. Nĩ tuge ũkabira. Na ndĩrenda tũke Mahĩtia hau. marĩa marĩ ho twĩra nĩ atĩrĩrĩ, haha hena mahĩtia, tũrũnge. Ta rĩu ta SHA, ũngĩrora rĩ, tũkĩambĩrĩria na mahĩtia maingĩ mũno. Over time tũthiĩte o tũrũngĩte. Rĩu harĩa tũkinyĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ ngari ũrĩhaga premium kĩambĩrĩria kĩa mwaka kana ũgakĩrĩha quarterly ũguo. Arĩa mandĩkĩtwo rĩ, makarĩha monthly. No reke tuge atĩrĩrĩ, insurance wĩra wayo, korwo no tũhote gũthondeka system, twambe tũthondeke ũndũ gwĩtwo means testing, tũmenye mũndũ ũrĩa wĩna hinya na ũrĩa ũtarĩ hinya. Maina, twahota kũrĩha ithuothe rĩ, ũma nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩrĩha ciringi 300, ciringi 500 rĩ, ũgacoka ũkarĩhĩrwo dialysis ciringi 50,000 mĩeri ĩigana ũna rĩ, you cannot compare. Harĩ na improvement nene, ti kuga nĩ perfect. We are working on those weaknesses. O toguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũtirarĩ na mbeca cia pension savings. Rĩu tũrenda gũthondeka watho nĩgetha twĩtĩkĩrie pensioner trust tũmwĩtĩkĩrie kũ invest mbeca infrastructure, handũ ha gũthiĩ kũgĩra cia Denmark kana cia Germany kana cia Italy kana cia Norway rĩ, tũka invest citũ nĩgetha tũgakũria mbeca irĩkũ. Ico. Ndĩrenda tũcoke thutha oro hanini, mheshimiwa, tondũ hena ndeto ĩno ya ũkabira nĩ ĩkoretwo ĩkĩario mũno, na hĩndĩ ĩrĩa yagwetwo, actually thikũ ici gũtuĩkaga mũkabira nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ wagweta ũkabira handũ nĩ Mũgĩkũyũ ũratangĩrwo, tondũ tũiguĩte nginya ndũrĩrĩ iria ingĩ hĩndĩ ĩrĩa mararia mĩcemanio-inĩ yao ciuga wale wengine wa kabila. Koguo in short nĩ ta Mũgĩkũyũ ũkoragwo agĩtwo mũkabira. But you see, hena wanjĩra Ruto nĩwe mũndũ ũrĩa ũkĩte nĩ eharĩirie gwĩka maũndũ maingĩ marĩa mũndũ andũ Matua aingĩ maritũ. First But you term. see, nĩkĩ kĩratũma wĩke maũndũ mothe o rĩmwe? Ndũngĩgeria maũndũ maingĩ o rĩmwe. SHA nĩyo ĩyo 2.75, housing levy 1.5. Rĩu ningĩ okay, nĩ ũraheana ndeto njega mũno makĩria ya gũtwarwo mabarabara. Kaĩ ũtangĩambia ũndũ ũmwe? No. Wambe Maina, ũthire. Maina, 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 harĩ handũ ũtananyita. Reke ngũcokie makinya 10 thutha nĩgetha ũnyite. We ought to have done this at the inception of the country. Ũririkane Jomo Kenyatta oigire twaheo wĩyathi, kĩrĩa tũkũhũrana nakĩo nĩ mĩrimũ, illiteracy na ũkĩa. Maũndũ maigana? Poverty, illiteracy and mĩrimũ. Nĩguo no tũtiathondekire mawatho hĩndĩ ĩyo ma kũ make sure nĩ tũrahũrana na mĩrimũ, kana nĩ tũrahũrana na ũkĩa, kana nĩ tũrahũrana na kĩrĩa na illiteracy. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Maina, rĩrĩa twatuĩkire we are democratic capitalist country, insurance company ici itagwo marĩtwa mothe igĩthiĩ igĩthondekwo. Maina, nĩ ũĩ itang'a cia kwanyu nĩcio nyene insurance company ciothe, matingĩtĩkĩra SHA ĩrute wĩra tondũ nĩ nyama ũramatunyũkithia. Maina, twarie ũhoro wa ma, na haha ngwaria ũhoro wa ma ndorete eroreri. Andũ arĩa mararehe mbara nene mũno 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 nĩ thibitarĩ cia mĩceni. Ikoretwo igĩtũteithia mũno, no ũgathiĩ ũgakora thibitarĩ ĩkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna capacity ya gwĩka operation igĩrĩ per month kana per week kana per day, ĩrathiĩ ĩgacanji operation 10. Maina, ũgathiĩ ũgakora clinic ĩyandĩkĩte ma accountant maingĩ kũrĩ mandagĩtarĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Claims nĩcio nyingĩ. Ũgathiĩ ũkarengwo kara, warengerwo kara Garissa ũkarĩhio ciringi 5, kara kau karengerwo kwanyu gwa Itang'a gakarĩhio mirioni 2. Maina, mandagĩtarĩ marathiaga makoiga atĩ ndatigia operation 2 ndĩkie kaboro kau tondũ ĩrarĩ commercialized. Maina, reke tũrehe professionalism back to where it is. Niĩ njikarĩte Njĩrĩmani mĩaka 20 na ngona atĩ kũu kana ũrĩ mũndũ ũtarĩ wĩra, kana ũrĩ professor, kana ũrĩ ndagĩtarĩ, thibitarĩ mũrathiĩ ĩno, koguo ũrathiĩ ũkaheo attention ta mũndũ ũyũ ũngĩ wothe. Gũkũ, Maina, werwo ũrĩ na cancer wĩ mũthĩni, mũndũ ambagĩria gũtuma ithandũkũ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ twatuire nĩ twa commercializire mathibitarĩ mũno atĩ nĩ itonga ciĩna right ya gũthiĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ũrona ũngĩrora middle class ti mandagĩtarĩ nĩo marahũra SHA mũno. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Maina, yarĩkia kũruta wĩra, twarĩkia gũcategorize mĩrimũ yothe atĩ nĩ tũrĩmenyaga Maina kwao nĩ marĩ mũrimũ wa mũthemba ũyũ, koguo na nginya tũkinye mbere ya tũkinyĩte hau nĩ tũkona no ũke rĩngĩ. No rĩu ĩthiaga atĩrĩrĩ, ũgathiĩ ũgakora ndagĩtarĩ akauga ũtarĩhĩte 90,000 ndingĩkũhutia. Andũ anyu, Maina, tũtũratwĩkaga harambĩ kuma SHA yũke. No nguonie WhatsApp group cia harambĩ nĩ icokete thĩ. Mbere ndarĩhaga NHIF ciringi 1700, rĩu ndĩrarĩha 37, almost 38,000. Maina, ona korwo no njĩrwo ndĩhe 70 na njĩrwo ndirĩ harambĩ ngathiaga mũrimũ, I would be a happy man. How I wish we would take time, we feedback mahĩtia marĩa moneka, tũka feedback nĩgetha tũthiĩ tũmi streamline te ithuĩ no ithuĩ athondeki a mawatho, Maina, o ithuĩ tũrĩ mĩng'ethanĩro ĩno tũnyitane ta atongoria, tuge atĩrĩrĩ, thutha wa kũrora mĩeri ĩyo tũthiĩte ĩretwo dry run rĩ, nĩ tuonete mahĩtia maya na maya maya, nĩ tũthondeke watho wa gũthondeka mawatho mega nĩ ithuĩ, mawatho moru no ithuĩ. No rĩu tondũ ndĩrenda niĩ ndĩĩte kĩna, ũrĩa ũngĩ nake anjĩte ngati, ũrĩa ũngĩ anjĩte komerera, niĩ ngauga ndĩ wa matinga, njĩtwo komerera kanjage gwĩtwo, ngwamba kũrũgama nĩgetha ndigĩrĩre ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩnjathĩte nĩ ndatigĩra ciana ciakwa igai ti rĩa mathirĩ bũrũri mangĩikara anywhere. Okay. Okay, first of all, ũgũtheria tu haha ũhoro wĩgiĩ itang'a cia Mũrang'a. Tiga nĩ itang'a cia Mũrang'a. Icio ciatũmire Kenyatta athane. Koguo Nĩ ciĩ hinya mũno, na nĩ no tũciĩte monete gĩtĩo mũno. Kabere mũno, koguo nĩ magĩrĩirwo. But you see, tũgĩcoka thutha, the system ĩrĩa tũrahũthĩra yahũthĩra, I really think 104 114 billion ku advance kuma NHIF. Na kĩrĩa gĩabataranĩtie no gũthinga mathenya ma corruption, tondũ corruption nĩyo ĩrathũkĩtie even the NHIF, ti kĩndũ kĩngĩ. Na thaa ici we are still nĩ tũraigua o nginya minister akĩrĩra ũhoro wĩgiĩ corruption, but nĩ tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, 104 icio nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria. Kaĩ tũtangĩka ũndũ mũhũthũ mũno, Ruto a declare corruption kĩrĩa ta kĩgũkũ kĩa Maina, bũrũri? Maina, Maina, hau njiguaga mũkiuga ũguo ngarakara, tondũ wa rĩrĩ, corruption ti Ruto, corruption nĩ ithuĩ, Maina. Nĩ kĩ? No anja cigũthua Amba andũ ũtige nyambe itingĩkinyĩra. Ngwĩre, amba ũtige ngwĩre, yambagĩrĩria mũciĩ, Maina. Wainũka na kagoti gaka gaku na nĩ ũgũthecete igakũkumia haha, ũtanauma nyũmba mũtumia akamba akahũra igĩrĩ. Corruption yambĩrĩria handũ hau, Maina. Rĩrĩa wathiĩ mwana waku athiĩ cukuru, ũgathiĩ ũkaneana kanyamũ nĩgetha aheo marks njega, corruption yambĩrĩria handũ hau. Kenyans, we have a problem. Patriotism itũ ĩrĩ thĩ mũno. In fact, tiga rĩrĩa mĩbira ĩrathakwo haha nyonaga Kenyans marĩ at their substance, ũkona rĩu aya nĩo Kenya. How I wish no tũrute Kenya ĩrĩa nyonaga harĩa kĩwanja kĩa mũbira, tũmĩrehe gũkũ in real life, this country would change and change forever, tondũ corruption, Maina, ĩrehaga thĩna. Nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, niĩ ndoka harĩ we rĩ, ona mwana wakwa qualifyĩte rĩ, nĩ ngwenda njage kwandĩka waku tondũ nĩ ararehe kanyamũ. Ona we ũgaka ũkanjĩra atĩrĩrĩ, ah, rĩu hana he ũmwe kanyamũ hauma mbũri ya thuri rĩ, ndũe mwana ũyũ wone mbũri ya thuri. That is our problem. Tugacoka rĩu tũgakiuma haha thĩ, tũgathiĩ twambatĩte nginya rũgo. Ũngĩririkana hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ, twarĩkia gũthura Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, andũ raia yarũgamagia borithi ikĩoya ihaki barabara tondũ ngundi ĩyo yarĩ igũrũ mũno. How I wish no tũcoke hau ũguo. Na harĩa tũngĩcoka hau rĩ, nĩ ciana ici citũ. Na ciana ici ndauga nĩcio nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Ũgathiĩ ũkona mũndũ nĩ atheca kĩnyũmba hau kĩnene mũno, koguo nĩ kuga mũndũ ũcio arĩ biacara iria arutaga. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndarĩ igoti arĩhaga. Ndonire borithi maracokia cĩnji thaa ici, tene matiacokagia. No koguo no kũrakĩagĩra. Ndaiguire ndereba auga atĩrĩrĩ, "Ndũrehena nĩ twakinyĩrĩra." Arirwo atĩ, "Kai, ndũkĩmwĩra kũnengere 50 na maracokia 50." Corruption ĩyo twĩna matukũ maya tũrĩ ĩ igũrũ mũno makĩria, o toguo oiga mheshimiwa. It cuts across the board. Na Nginya we must, as a society, we need to have a common approach, paradigm shift ũrĩa twĩkaga maũndũ. Twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, Maina, mwana waku na wakwa mathiĩ interview rĩ, and I want actually to thank the president nĩ kũrora gwa thirikari, the police cia prisons. Ithuĩ ta atongoria twathire tumwĩra tũhe twana, agĩturia saa nyinyi viongozi, na yule mtoto ambaye hakujui mtu atapata na nafasi namna gani? And we said if that is the approach, then we let it go. Harĩ itĩ ici 76,000 cia arutani, nĩ ũkũririkana kwĩrĩrwo na mũndũ agĩthiĩ akiuga ndĩ na maratathi. We went to the president and we told him korwo nĩ kũhe nĩ wĩra ũrandĩkanwo rĩ, let it be fair. And I want also to thank him tondũ andũ arĩa othe marĩ internship hĩndĩ ĩyo ma transitionire othe, kana nĩ ũĩ mũndũ kana ndũĩ mũndũ, and that is the way we should go. Aya marathiĩ National Youth Service, tũraugire National Youth Service 80% ya military na borithi na kĩ discipline forces ikauma National Youth Service. If you had volunteered gũtha gũserve National Youth Service rĩ, reke warĩkia, kana nĩ ũĩ mũndũ kana ndũĩ mũndũ, ũthiĩ wandĩkĩtwo borithi, ũthiĩ wandĩkĩtwo jeshi. We can achieve it, Maina, no na ithuĩ tiga gũtuĩka selfish. Atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩ wa matinga rĩ, na nĩ tũraria na president rĩ, rĩu nĩ niĩ ngũthiĩ ndeherwo twana twa tungatĩri twa thĩnjĩri Ngai. It starts from there. Bishop wao kakwĩra ndĩna kairĩtu gakwa ndĩrenda gathiĩ jeshi, ũkamba ũkoya ka bishop ĩ ka mũchirika ũrĩa ũtangĩgũkinyĩra na nĩ monide. Koguo njuge atĩrĩrĩ, corruption is it a disease that we must fight, but tũkũmĩhũra atĩa? Nĩ tũ empower mbeũ njĩthĩ, ti ithiĩ ikie mahiga, tũmĩ empower kũ feedback atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ arakire nyũmba haha ĩ, nĩ tũheo taxes iria ararĩhire mwaka ũcio, tondũ ũngĩkorwo ũkĩrĩ na investment ya mirioni 100, no tax ũrarĩhire ciringi 200,000 kana 100,000. But, We start from there. Ta rĩu ũngĩrora mabũrũri maya advanced ta Germany rĩ, harĩ public policing, atĩ mũndũ nĩ akuona na waiga ngari ũru, akahũrĩra borithi thimũ, ngari ĩno yaigwo ti ũkĩ ũnyitwo, ngari ĩno yaigwo ha potentially no ĩ cause accident. Koguo andũ nĩ maratuĩka kĩ proactive. That is where we need to move. But see, mheshimiwa, current ũrĩa maũndũ maikarĩte, na sorry to say, na ndiendete ndĩrokĩrĩra regime ya William Ruto, tondũ etagwo Ruto, etagwo William Tan. Eh, na niĩ njĩtagwo William Wahome. Ah, you Na see. William nĩ akwaro makorwo marĩ andũ ega, by the way. Rĩu rĩ, ngwĩciria rĩtwa nĩ inene. Rĩu rĩ, mũhesh, thirikari ĩno nĩyo tũronire andũ marekĩra mĩcibi makĩonania ya 50,000, thaa ya 200,000, chopo okorwo nĩ iragũrirwo nĩ hĩndĩ cigũrĩtwo proper. You see, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ Opulence. Ĩĩ, gũtirĩ, koguo rĩ, examples atongoria na mũndũ wothe rĩ, tondũ wĩrĩga kũnjĩra hĩndĩ ĩrĩa warĩ haha rĩ, mũndũ wothe acũthagĩria mheshimiwa Kerĩ ĩrĩa gũtuĩka take. Koguo rĩ, ithuĩ tũroria atĩrĩrĩ, thĩno ya ng'ania, ndikwenda kũmagweta rĩ, ingĩmĩona atĩa? No ti mũndũ ũcio ndangĩkorwo nete mbeca wega, tondũ wamũtwara mĩaka 5 mĩthiru rĩ, Ndararĩ kĩndũ. Ndararĩ kĩndũ, na waigua andũ marauga atĩ ndĩramũheaga lift. You see, atongoria nĩo matuonetie mbica ĩno ndu ĩka ũrĩa ũgwĩka, bata nĩ wone mbeca. Ĩ, tuonanĩtie atĩrĩrĩ, Maina, reke let me agree with you. Opulence nĩ kĩndũ ona nĩ kĩngiaga mũno, na kĩngiaga tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu ndakwĩra ciana cia macukuru kũrĩa itonga ithomagĩra irambĩria gwĩka coding irĩ grade 4. Mwana ũcio agĩkinya grade 10 rĩ, he's a computer freak. Cia gwitũ gĩcagi marathiĩ grade 10 matarĩ mona. Na ikĩo ndakwĩra, initiative yakwa nĩ nyambirie gũtrain arutani nĩgetha ciana ciambĩrie coding irĩ grade 4, nĩgetha mwana wa gĩcagi onake akagĩa na opportunity ta mwana wa gĩtonga. No mahĩtia marĩa manene marĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ ona ithuĩ athurani thiaga ngarĩria jeshi. Ta rĩu ndĩrarĩ handũ, ndĩrarĩ Rũicoi na tũracira na anake mũno, na tũrabanga mũbango mwega, na tũrambĩrĩria digital hub nĩgetha ngamatũmagĩra opportunity ta icio, magetha arĩa angĩ maka apply mawĩra. No ndagĩka ya mũico wathiĩ warora nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ andũ rĩ, handũ ha tũrore mũtongoria ũrĩa ũngĩtongoria, tũthiaga tũkarora mũndũ arauma ũ thutha, mũndũ arĩ kĩama kĩrĩkũ, mũndũ areka atĩa. Emotional voting. Ndagĩka ya mũico tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa ũgũtwara raini. Angĩkorwo atongoria nĩ kũgũra wagũra, Maina rĩ, then it becomes transactional. Na nĩkĩo ngwenda kũhoya andũ aitũ, tafadhali rorai atongoria, mũtongoria mũngĩtwarana nake thabarĩ. Tigai kũrora mũndũ ũrĩa ũramwara raini akamũhe merĩ kana matano. Tigai kũrora mũndũ ũrĩa ũka kũmũhe handout ũrĩa gĩthurano gĩakuhĩrĩria. Rorai mũndũ wĩna meciria mangĩ mũngĩtwarana nao, nĩgetha rĩrĩa tũgathiĩ tũgakinya harĩa mbere rĩ, tũgakorwo twĩna mũtongoria mwega. Then the other mistake, mũndũ gwĩtwo Maina, nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ especially gwitũ tũgarũraga atongoria ta mĩtura ya ihĩĩ. Nyĩrĩ ĩcokagia only 10% of the elected leaders. Ũngĩthiĩ ũrore kabira ici ingĩ, ta mũndũ ũrĩa mũtaũru gwĩtwo Orengo Otieno Kajwang', Akũrĩire. Niĩ itanamenya nginya kũrĩa kĩoro gĩa Senate kĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ wanjĩra bairũ ĩkoragwo haha, standing orders iria ikoragwo ikĩgavani nyũmba nĩ wanjĩra ĩkoragwo ĩrĩ ĩno. Rĩu rĩrĩa ndarũgama akaigua ta ndĩna point njega rĩ, arũgama akauga, "Point of order, Mr. Speaker." Araria under which standing order? Niĩ na ndingĩamba kũrora ibuku ũguo, point ĩgeka atĩa ĩkora. What I'm saying is this: rekei twambĩrie gũthũrima atongoria kuma tene na kũmarera. Why we are what we are today, where we are today, Maina, ũmũthĩ tũngĩrwo tũrute presidential candidate mũgĩkũyũ, tũtingĩona ona tũngĩhũrwo. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tũtireraga atongoria aitũ. Reke tũnyitie atongoria over years. Ngũririkanie mũndũ ta Mwai wa Kibaki agĩkinya gũtuĩka president acavĩte Othaya 39 years, wongerera ya bahati mĩaka ĩngĩ 5 rĩ, mũndũ ũcio arĩ na mĩaka 40 kĩndũ as an MP. Koguo ndarĩ ũndũ ũtoĩ wa mbunge. Mũndũ ũcio atuĩkĩte minister wa finance, wa planning, wa health, vice president. Mũndũ ũcio arĩ prepared. You see, I agree with you ũhoro wĩgiĩ gũcenjania atongoria ta nguo gũtiagĩrĩire, but you see, mũtongoria angĩkorwo nĩ aremwo gũset an example njega, ndũkuona tarĩ kĩo tũrakinya haha. Na njoke oro kĩũria-inĩ gĩakwa rĩngĩ, do you think kana don't you think President nĩ agĩrĩirwo gũ call andũ ake in order, nĩ tondũ kĩrĩa kĩratũma tuone opulence ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ maybe nĩ arallow maũndũ macio mathiĩ na mbere? Reke ngwĩre, Tondũ wa Maina. mũndũ angĩrĩa indo ciake ahithĩte, gũtirĩ mũndũ Reke ngwĩre, angĩ. Maina, niĩ personally no nguonie message nĩ ndandĩkĩire president na ngĩmwĩra rĩu rĩ, kũrĩ maũndũ tũtangĩtĩkĩria mathiĩ na mbere. Mũndũ nĩ kũrĩ andũ marĩ indo ciao, tondũ ta rĩu rĩ, wauga ndĩthũkũmĩte, thurĩtwo mĩaka 3, ona itanathurwo no ndakĩrĩ tũindo twakwa. No niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ laid back, mũndũ wa andũ, mũndũ wa macinani, no nĩ biribaga tũindo tũrĩa ndĩ natuo ngatwara kũrĩ andũ gũteithia andũ, mũno mũno mbeũ njĩthĩ. Rĩu ũngĩrora kuma njingĩre senate ĩno rĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũrehete andũ aingĩ thĩinĩ wa parliament, primary school na JSS kũngĩra. Ciana icio cia standard 4, standard 3, grade 4, grade, ndiramarehe tondũ magathurana, no nĩ kũgeria kũma inspire atĩ niĩ ona ni ndaumĩte handũ haceke kũrĩ haha na ndĩ handũ harĩkũ. Mwana ũcio ona angĩgatuĩka rĩngĩ ona hĩndĩ ĩyo ndigakorwo, tondũ ũngĩtara mwana wa grade 4 nĩ agagĩthurana, no nĩ ũrageria kũhe mwana ũcio mwĩhoko atĩ rũciũ no rũkorwo rwĩ rwega, gũtakũmakania ũrĩa kũrĩa ũciarĩirwo. Ngamĩra angĩkorwo mũrero nĩ ũcũwe tani ta wa Matinga, nĩ niĩ seneta wa Nyĩrĩ rĩ, na Ngai angĩenda nĩ ngũthiĩ na mbere na heo gĩtĩ kĩnena nene rĩ, onawe no ũtuĩke kĩndũ. Why I have been doing that with the limited resources iria ndĩ nacio rĩ, nĩ kwenda kũ motivate the next generation, tondũ niĩ no ngwĩre, Maina, my investment right now, it's in the young generation, tondũ ithuĩ nĩ twerĩkĩtie mũthako witũ. Na ngwĩre gaka, na nĩ ndakwĩra gaka nĩ ũkũrakara, no reke ngwĩre tu, ithuĩ nyũmba ĩno ya Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, kanyoni gaitũ nĩ karebaritirie kareninĩra njoya, na tũracokera history ĩrĩa yekirwo nĩ Kabaka 1962 thĩinĩ wa Uganda. President witũ wa mũico Mũgĩkũyũ ararĩ Uhuru wa Kenyatta, na hangĩgakorwo nĩ hagoka ũngĩ Mũgĩkũyũ, thikĩrĩria na ũnyite rĩtwa rĩrĩ, agetwo Ngina wa Kenyatta, na ndagathurwo tondũ nĩ Mũgĩkũyũ, agathurwo tondũ nĩwe ũgatuĩka mũtumia president wa mbere bũrũri ũyũ wa Kenya. Na ũnyite hau na wandĩke, nĩ ũkanjũria hihi ngakorwo ndĩ guka. Ũrenda kuga ũthamaki gwitũ wahota gũkorwo nĩ Nĩ ũthirĩte? ũrahukire, nĩ ũrahukire, Maina. Ũthamaki gwitũ nĩ ũrahukire. Na mũkĩrĩ kuo, Kanyoni mheshimiwa. gaitũ nĩ karebaritirie mũno. Mũkĩrĩ kuo mũtigĩte Maina, gũcokanĩrĩra ona mũranie. Tũngĩcokanĩrĩra, Maina, 33.7%, you cannot make a president. We cannot. Tũrathiĩ twauga aya angĩ anga ti shareholder, tũraruma aya angĩ, tũrameka matharũ, tweka atĩa, Maina? Rĩrĩa ndĩa nyeki ikamenya nĩ irĩ hinya, mũrũthi ndũkarĩa wambui wa mũcore, mũrũthi ndũkarĩa mbogo. Rĩu mbogo na wambui wa mĩcore nĩ imenyete hinya wacio. Ithuĩ, Maina, ndakwĩra ũũ, 1962 ũguo nĩguo Kabaka ekire, na ũguo nĩguo tũrorete. 1994 thĩinĩ wa Rwanda, Hutu nĩguo mekire. Kuma 1994 matirĩ matha Rwanda na matigatha Gĩkũyũ. Ndakwĩra, president witũ Mũgĩkũyũ wa kerĩ na agakorwo arĩ mũtimia, agetwo Ngina wa Kenyatta, na wĩtĩkie ũguo, no wandĩke handũ na ũkanjũria mĩaka 40. Na ndagathurwo tondũ nĩ Mũgĩkũyũ, agathurwo tondũ nĩ mũtimia, na agathurwo tondũ ndeto ici cia ũkabira ndarĩ. And that is a truth. Mũhesh. Na nĩ njũĩ ndakwĩra ndũgũkena. Mũhesh, tũraheire Kunda tũmaĩ ndũkarakare. Ruto araheirwo gĩtĩ nĩ tondũ wa yangu kumi, kaĩ gũtarĩ na agreement ya kumi kumi? Tondũ araheirwo gĩtĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Ndeharĩirie gũcokia guoko maybe after 10 years. Maina, Angĩkorwo nĩegũthiĩ Maina, 10 years. njikarĩte haha, tũrĩ ona njikarĩte haha, ndakwĩrire atĩrĩrĩ, twaugire nĩ tũgũthiĩ ũhiki na tũkĩingĩra ene ithuĩ tũkĩhũra mwana witũ ta kĩndũ gĩkua kĩrĩo, niĩ ndongoretie. No ngĩkwĩra haha ndarora rĩ, itu rĩ nja rĩ rĩngĩratha thĩ, ndaro citũ itingĩona mwanũri. Twaheo gĩtĩ gĩkĩ handũ ha twĩ yake, handũ ha twake arata, to ngũririkanie Mwai wa Kibaki athire akĩnyita Wamarwa, akĩnyita mũndũ gwĩtwo Awori, akĩnyita arata nja ya gũkũ gwitũ. Ithuĩ tũrathire twethiũrũrũkĩria na andũ, tũrauga ithuĩ no nderu tũkũrera na macurĩ, twĩte itungati, tũracoka arĩa angĩ nao tũrameta komerera, arĩa angĩ tũreta ngati, tũranyarira kĩrĩa tũngĩracokanĩrĩirie. Maina, karata gaitũ nĩ karaharaganire. Rĩu ndĩrakwĩra, rũciũ rwitũ nĩ ciana irĩkũ? Na nĩkĩo maũndũ marĩa othe ndĩraria haha, ndĩrarora ciana irĩkũ, tondũ ithuĩ nĩ tũrainũkire. Tambotige, mheshimiwa, na rĩkorwo ndĩrona mahinda makwa nĩ kũinĩkĩria marainĩkĩria, ndĩna ndeto nyingĩ ngwĩciria nĩ ngũkũhoya gũke tũcirangie oro na ihenya. No nĩ ngũragia atĩrĩrĩ, mheshimiwa, tondũ you see, thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe ĩrathire na mbere, kũrĩ andũ arĩa marathire na maybe acio roiga itunga, acio mwena ũcio ũngĩ, na kũrĩ arĩa maratigirwo na William Ruto. Ũranjĩra ona arĩa me kwĩ William Ruto gũtirĩ na ũtheri kabere? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Maina, na ndikwenda gũkũhenia, nĩ wega ngwĩre ũhoro wa ma. Ithuĩ karata gangĩ ka Mũgĩkũyũ nĩtũrathakire, tũragaikirie rũĩ. Mbũri itũ, kanyoni gaitũ karebaritirie mweri wa mworia nyoni ũyũ tũrĩ wa gathano ũroka. Kanyoni karĩa ũgĩtara igũrũ gatarĩ njoya gatingiuma hau, gagũkuĩra o hau. That is the truth. Na nĩ mũrerwo mũkerwo twĩ 33.7%, 70 point kĩndũ percent marĩ nja. Maina, manyitana rĩ, tũtirĩ handũ kĩndũ tũkona. But as a community, we just need Tũngĩrekire atĩ andũ, reke ngwĩre, one Maina, community. let me tell you, ũrĩa tũngĩrekire nĩ arata tũngĩracaririe. Nĩ arata tũngĩrekire atĩa? Tũngĩracaririe. Nyamũ ĩno ya shareholding ndĩarĩ ya kwario Maina, yarĩ ya gwĩkwo tũkirĩte. Na ndakũhe example mũtumia wĩtagwo Charity Ngilu. 22 years ago arĩ minister wa Kibaki wa health. Ekĩrire andũ a kwao haha thĩ mokĩte mambatĩte 22 years down the line nĩo marĩ igũrũ. Akiuma kũu gwake gwa kĩndũ gĩgwĩtwo health agĩtwarwo kwa maĩ agĩka the same. Ũngĩthiĩ kwa maĩ mũndũ wothe mũnene etwo Makau Musyoka tondũ nĩ abangire. Ithuĩ twaugaga it is our time to eat. Tũgĩkĩrĩa tũkĩrĩa rũciũ rwa ciana citũ. Maina tũtige gũconoka kwĩrana ũhoro wa ma karata gaitũ nĩtũrethakĩire. No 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 You know that is the truth. No no twĩtane ndundu mheshimiwa, gũtirĩ kũratuka. Maina nĩ njĩtanĩte ngeta mabishop gwakwa haha Karen. Na tũkaria ngeta athuri a kĩama kĩama tũkarĩa mbũri ya mwĩrĩ ũmwe ĩtarĩ ya igongona gĩtoero, tũkaria ciama ngamera rĩu nĩ tũbange ciana ici citũ rũciũ gaitũ nĩ kaharu. Gaitũ nĩ kaha gaitũ nĩ kaharu Maina, na nĩkĩo ũrona maũndũ mothe ndĩroiga mawĩra macio ndĩrera ciana ici apply tũthiĩ tũthecete tũthecereire gũkũ rungu nĩgetha ta rĩu tatiga reke ngũthekie Maina. CDF ithe ti mũgĩkũyũ, ithe IG ti mũgĩkũyũ, ehera ũngĩrora formation ya jeshi mĩaka ĩngĩ ikũmi na ĩyo tũtigakwĩrĩria ndeto icio itiario nĩ mũndũ. No nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka twendi mĩthiru rĩ, nĩ gĩkũyũ gĩkoretwo kĩ handũ harĩkũ handũ ha tũbange twĩkĩre andũ aitũ haha. Ũrore rĩu mabrigadier marĩa marĩ kuo na mĩaka yao a gwitũ nĩ kũritaya mararitaya, ndiũĩ kana nĩwanyita Maina. No mĩaka 20 tũngĩekire makadeti haha, makoronero, maleftenant, tũke twĩkĩte atĩa nĩgetha tũ make sure nĩtwahanda mwana witũ? And that is the mistake that I want to correct Thank you. personally na collectively. Mheshimiwa, redundancy kambuni nĩ kũinũkia irainũkia andũ nyingĩ, nĩ ithamĩte igathiĩ nginya Uganda na Tanzania, mostly Tanzania, tondũ na Suluhu nĩ arega gũtũnyũrũria mũthenya ũmwe ko waririkana. Ĩno nĩyo economy ĩrĩa tũrathondeka na tũkĩo inflation ĩracoka thĩ at a rate of maybe 4%. No kambuni kũhingwo irahingwo, there is no money. Ta rĩu wetia mwanake ũyũ 2000 agũkũria rĩu nĩ hambe wĩga kana nĩ atĩa gwĩka. Gũtirĩ na mbeca, tũrĩ inflation ĩracoka thĩ, kambuni kũhinga irahinga igĩthamaga, then nĩ gũthondeka tũrathondeka economy kana nĩ gũthondeka Maina tũrathondeka? Maina, no wega twaria ũhoro wa ma na tũtikahenanie, na hau no twambĩrĩrie haha. Ithuĩ mĩaka ĩyo 20 ndagũtarĩria rĩ, to jeshi na borithi tũtabangire, ona anake aya tũtiamabangire, tũtiamathomithirie gĩthomo kĩrĩa ũmũthĩ. Maina, kambuni kũrikĩra redundant tondũ warĩ twarie kamera ici nĩ nduĩkĩte harĩ kĩndũ kĩretwo artificial intelligence. Nĩ andũ aigana marathomithia? Niĩ nĩ nyambĩrĩrie gũthomithia ciana artificial intelligence mũciĩ. Nĩ andũ aigana athure marathiĩ kwĩra ciana cia kwao the world is moving artificial intelligence? Nĩ andũ aigana marathomithia ciana ici atĩ the world is moving digital? Ũmũthĩ mwanake ũyũ nĩgetha akũrutĩre wĩra ndakũnindi kuma kwa mũtumia wake nyũmba, na no arute wĩra arĩ gwake nyũmba, arute wĩra ũrĩ America. But are we creating those avenue? Mawĩra no mahingwo Kenya, no marahingwo Kenya, mabũrũri marĩa mangĩ makĩhingũkaga. Are we creating those opportunities? Maina, ngwĩre ca tondũ ithuĩ atongoria handũ ha twĩre ciana atĩ the world is moving digital na nĩ ĩrathiĩ ĩgĩtuĩka global village, tumere opportunity iria nĩ ici. Ta rĩu ndĩraheanire weekend, ndĩrathiĩ ndĩraheana laptop, ndĩraheana desktop, nĩgetha anake acio mambĩrie kũrora, na ngacoka ngamethera trainers nĩgetha mambĩrie kũrora wĩra ũrĩa ũrĩ kĩ ũrĩ mitandaoni. No matingĩhota kũruta angĩkorwo Maina niĩ ndathiĩ wĩra wao no wĩra wakwa no kũmera ugai one term, angĩkorwo ndathiĩ ndĩramera Kasongo must go. Thĩna witũ ti Kasongo, Maina, thĩna witũ nĩ ithuĩ atongoria na kwaga gwĩciria ciana citũ. We must bite the bullet and say it is our political responsibility and a moral obligation kũ make sure nĩ twatigĩra ciana ici rũciũ rwega mangĩ compete to Kenya na to gĩkũyũ-inĩ, globally. Na nĩkĩo niĩ ndĩraconoka mũndũ agĩthiĩ kuga kĩrĩma ti kĩrĩma, mwanake ũyũ angĩkĩruta wĩra South Africa arĩ o Kenya. Ndĩrakĩona programmers haha USIU, mũndũ akandĩka program ĩrahũthĩka Njĩrĩmani, agacoka akandĩka anake igana ũna maramĩmani marĩ o gũkũ Kenya. Ngona call center no ndahanyire henayo andũ 200, 300 mararutĩra American companies wĩra. Why don't we open the digital space for our children? Ithuĩ siasa igatũkĩra, na nĩkĩo ngwenda mũndũ oka gũkwĩra wantamu ũkamũria atĩrĩrĩ, kana mũndũ oka gwĩta wa matinga wa maboco ũkoria atĩrĩrĩ, ĩ we tondũ weta wa matinga wa maboco na ĩrokire na laptop haha rĩ, we nĩ nyama woka nayo kana nĩ computer? Nĩkĩ watũrehera? Let us start doing politics now future centric, turorete rũciũ rwitũ, Maina. Tũtigeke mahĩtia marĩa mũndũ akarũgama o haha auge ũguo twaugire atĩ hĩndĩ ya Kibaki maugire it is our time to eat, makoria twekire atĩa. Let it be noted twĩ nawe haha, Maina, nĩ twarĩrĩria ũrĩa tũgũteithia ciana irĩkũ, tũmahe mwĩhoko. Ndona advertisement, Maina, ngagũikĩria ũgathoma harĩ tũwĩra twĩ haha, apply ona hangĩona ũmwe, Maina, rĩa takakĩbutwo. Yeah, sure. Ono Ndiũĩ kana twanyitana. Mĩaka ĩgũka nĩwe ũgateithia rũrĩrĩ That is it. rwitũ. That is it. No rĩu maũndũ mothe marauga no Kasongo, ti Kasongo. Wi nĩ ithuĩ twerĩire kanua werĩire. Aya, mũheshi, nĩ tondũ wa mahinda no nyende mũno na nĩ ngũgwetha rĩngĩ. Ndetĩkĩrio nĩ nyene na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩciranga na nĩ na nyene haha njikarĩire bonathi ambomere mbere. Thengi mũno, thengi mũno andũ aitũ. Ona mwaigua tũkĩaria ũguo tũraria gũkũ, kwĩna mwĩhoko, kũrĩ maũndũ maingĩ maroka. Niĩ ndĩmũthaithe, ona mwaigua Tũkiu tũkĩaria ta atongoria, gũtirĩ nyũmba igĩrĩ, gũtirĩ kambĩ igĩrĩ, kambĩ nĩ ĩmwe. Na kambĩ ĩno ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũronire tũtũre tũhũrane nĩ ũndũ wa Raila, nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta, nĩ mũronire atongoria makoragwo me kĩndũ kĩmwe. Andũ arĩa matigagwo marĩ hatĩka-inĩ nĩ inyuĩ. Tigai gwĩtĩkĩra kũrumana nĩ ũndũ witũ. Mũndũ oka kũmwarĩria mũkamba kũmũria atĩrĩrĩ, ĩ ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũranwo thigari 10,000 rĩ, mũndũ akwendwo akerwo na qualification irĩkũ nĩgetha oyo? Tondũ nĩ kũranwo arutani angĩ 20,000 rĩ, tũkwendwo twĩke atĩa nĩgetha tuoywo? Tondũ kwĩ mawĩra ma advertisĩtwo rĩ, tũkwenda twĩke atĩa nĩgetha tuoywo? Ũcio nĩguo ũteti ũrĩa tũkwenda moving forward. Ici ingĩ 2027 gũtirĩ mũndũ ũcirĩte na Ngai nĩ agakorwo arĩ muoyo. 2027 tũtiũĩ kana tũgakorwo twĩho, no tũngĩkorwo tweheretie mũndũ nja hama-inĩ rĩ, akona kawĩra rĩ, mĩaka ĩngĩ 20 mũndũ ũcio nĩwe ũkanyitĩrĩra rũrĩrĩ. Na nyũmba itũ atongoria nĩ tũtigei kũrumana. Kabira ici ingĩ itirarumana ona iria cia ciama tofauti, maikaraga magacira ta kĩndũ kĩmwe, magatindĩka nyũmba yao. Ona ithuĩ tũtindĩke itũ twĩ kĩndũ kĩmwe na tũtigetĩkĩre kwĩĩkĩra handũ hamwe ta irimũ. Thengio tũkĩinũka tondũ mahinda makwa nĩ mathira biũ. Hena ndũrĩrĩ ingĩ nacio iratwĩta wale wanajifanyanga, wale wanajifanyanga wanasema tu mlima ici, nao tũkũmeka atĩa? Nĩ tondũ nĩ tũraigua mĩcemanio yothe mathi maroiga wale wengine na nĩ ithuĩ tũrorwo. Maina, ndũgũ ndĩonio njũgũma. Ithuĩ nĩ ithuĩ twambire kuonia ndũgũ njũgũma. Tũkĩambia kwĩra andũ tũkura twao nĩ tũnini, twanyu tũtingĩmata, inyuĩ mwĩ takataka, inyuĩ mũtirĩ shareholding. Tũgĩthiĩ tũkĩruta rũhiũ rũtakũrĩa nyama. Tũkĩonia ndũgũ njũgũma. Rĩu ndĩa nyeki nĩ ciambirie gũcokanĩrĩra. Niĩ ngoiga ta mũtongoria, ngũthiĩ harĩa marĩ nĩgetha hote kũgitĩra rũciũ rwa ciana citũ. Na ngũtũgitĩra na gũthiĩ kũmonia twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ hamwe. Okay. Thank you. Mwesh, nĩ ngũgwetha na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩcira na opportunities ici cironeka tũkĩ encourage andũ mathiĩ na mbere na mathi ma apply. Ta rĩu nĩ harĩ icio mawĩra ma advertise ma affordable housing, mawĩra 4,000 mwaka ũmwe, na mangĩ ma parastatal ministries na kĩrĩa ciothe mawĩra 3,000, nĩ mawĩra 7,000. Ndamũthaitha mbeũ njĩthĩ apply, tondũ ndindĩkwo nĩ ĩrĩ magũrũ na rĩu tiria ciakoraga wacũ mũgũnda. Thiĩ ũgerie, mageria nĩmo mahota. Oh, yeah. Thank you. Nĩ wega mũno. Mwesh. Thank Asante you. sana. Tuma na seneta wa kaunti ya Nyeri, mheshimiwa Wahome wa Matinga, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mahinda macio twagĩa namo na tũkĩinĩkĩrĩria gatũrũ ka ndeto nĩ atĩ andĩka apply wĩra ũcio ũra advertise toguo mheshimiwa akorwo akĩgweta, nĩ tondũ ona korwo no tuge mbacĩ kagwacĩ ka mwana wene nĩko kahoragia mwaki, twethe ka mwana witũ, no nginya ũkorwo wĩ system-inĩ na nĩgetha ona ũkĩone wĩra ũcio. Nĩkĩo ũraiguire Ruto era andũ affordable nĩ mekũheo a Harambee Stars, no mambe meyandĩkithie nĩgetha watuĩka nĩ mũtaratara nĩ wa.